Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte atĩ komisheni ya TSC hamwe na rũhonge rwa borithi nĩmegũkinyũkĩria arutani na obithaa a borithi makinya mahiũ arĩa manyitĩkanĩte magĩteithĩrĩria arutwo kũhenania igeranio-inĩ. Now that they have been arrested, the full force of the law will follow its course, and then of course in addition to the administration, if you are a teacher, the Teacher Service Commission will have one or two things to say. And if you are a policeman, in addition to the law, the Police Service Commission may have one or two things to do. Athiĩte na mbere kuga atĩ mĩhang'o ya kũmaka igeranio nĩ ĩrakinyanĩrio nĩ arutani marĩ maitho mũno gũtigĩrĩra arutwo arĩa mangĩkorwo mahenanĩtie matinamonyoka matarĩ aherithie. So if you find that eventually we have caught one or two schools where results are not coming out, there is no way two people can write the same answer using the same words. If you have 100 people using the same words, then those are people who don't want to do an exam. They want to repeat again. Minister ũyũ ningĩ nĩongereire atĩ mĩbango ya kũharĩria kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ wa 2022 nĩyanjĩrĩirie, akĩũria mũingĩ kũgĩa na mwĩhoko na thirikari harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao. The KCSE exam that shall be done in November, December is already printed and ready and secure. So people should not listen to too much noise about it. Let the politicians do their work. Ihinda-inĩ o rĩu Magoha nĩahingũrĩte irathi 6 cia gũkinyanĩria gĩthomo gĩa CBC mathukuru-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.